Wewe mtu bure. Wewe mtu adui ya Mount Kenya. Kasongo aende asiende. Kasongo aende asiende. Kasongo aende asiende. Atembea asitembee. Wagabu wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Ado agethongo ni mureo kuo. Mwe tayari. Toikata mundu uyu. Ni atoenirie kada atoenirie. Ni athenetie bururi kada athenetie bururi. Ni atoyete kada toyete. Ni atuborete kada tuborete. Atweririe agotwekera mbeca muhuko. Toya todiri tware na twage kada. Ni akuire kada akuire. Ni mundu wa mahendi kati wa maheni. Yeah? Andu agethongori. Ndokanie madenyihitie. Kuga mujohere. Modakere andu aitu. Modakere. Ni mwadakera. Mahitia maya mothe ni makwa. Niende na mahitia maingi ta njohi ya mutu. Tondu mundu uyu atuhenirie na Bible niguo. No nie ngehe hinya ngauga atiriri. Angĩkorwo ahenirie mabishopu rĩ, akĩhenia mapasta rĩ, akĩhenia mareverendi rĩ, akĩtũhenia ithuothe rĩ, niĩ Rigathi wa Gachagua ndĩũ. Nĩ mwandekera andũ aitũ. No tũkauga atĩrĩ Mũgĩkũyũ akauga atĩrĩrĩ, gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gũcoka. Mahĩtia maya ndamũtongoririe gwĩka, nĩ ngũmũtongoria kũrũnga. Nĩguo mũndũ ainũke. Demotideke. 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 Ngaigana marauga demotideke. Na ndemwĩra andũ a nyũmba itu. Andũ a nyũmba itu. Thĩna witũ ona ũrĩa mũnene ti Kasongo. Nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩguo. Nĩ akunyanĩria kĩ? Bara ya mũthũngũ na mau na gũkũ Gĩthũngũri nĩkuo mau yarĩ na hinya. Ndĩaritũhire tondũ mũthũngũ arĩ na hinya. Yari tuhirio ne ngati na tukonia na nekio onaga mau angiakori gwatigetie rithathi imwe akore muthungu na ngati ahuraga ngati koguo ndirenda tuteithanie nie mundu uyu ni ngumutindika na inyu mundeithie gutindika akunyariria ruriri nimukondeithia andu aitu reka ituganie wira uyu mwana umwe tindiri Rigathi wa Gachagua mutigire Kasongo na inyu andu a Gĩthũngũri mundeithie akunyaniria rũrĩrĩ makainuka rũcinĩ na ndakarire mũno rĩrĩa Kasongo okĩte gũkũ mũkunyanirio mũharo rĩ arĩ hau mwamwonirie kanyoni wa mbere ndamũrutĩra ngũbia andũ a Gĩthũngũri ĩno ndamũtiga rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nie ndĩrathiĩ gũcaria arata nĩ mũranyonire tondũ Kasongo endaga atuhatĩrĩrie anyitithanie ndũrĩrĩ itũhũre nie ndĩrathiĩ gũcaria makasi nĩ ndĩrekire wega Hi cousins nitafuta makasi nisitafute no na inyuĩ mũkĩrangĩre mũciĩ nĩ mũkũrangĩra nie ndaumagara gũthiĩ gĩcũa-inĩ rĩ ndaumagara gũthiĩ Gĩthii ndaumagara gũthiĩ kwa Baruhia gũcaria arata Kasongo ndagatuhatĩrĩrie rĩ ũrĩa atuĩkĩte 207 acokanĩrĩrie vote against 1 nĩguo arendaga ndĩramũgĩa mbere nĩguo ndĩracaria arata no na inyuĩ ndamũhe wĩra andũ a Gĩthũngũri mũtigetĩkĩre rĩngĩ aciari aitũ kũreherwo mboco nĩmũgwĩtĩkĩra andũ arĩa mararehera atimia aitũ mboco ma nĩ kwagĩra rũrĩrĩ gĩtĩo ithuĩ tũatũirĩte agatunyarara atĩ ararehera atimia aitũ mboco itarahĩa nĩmũkũgitĩra gũkũ Gĩthũngũri nĩmũkũgitĩra ndĩmũtigĩre gũkũ nĩguo ndoka kũmũria niĩ ndĩrenda gũthiĩ Gĩthii gũcaria arata twĩna matiangĩ nĩguo ndĩrenda gũthiĩ kwa Baruhia gũcaria arata ndĩrarĩ Ikamba ndĩrona arata nĩngũthiĩ ndĩrarĩ kũrĩa Kilifi ndĩrathondeka arata na inyuĩ andũ a nyũmba itũ ndĩrenda madamu thaitha mũgitĩre nyũmba ĩno itũ mũgitĩre gũkũ mũciĩ na mũtigetĩkĩre tũgayũkanio nĩguo mũtigetĩkĩre twĩkĩata
na muno moja ya itungati cia kurugamirira nyumba ino itu. Nimogweka uguo. Na labda niseme moja ndio hii watu ya TV wasikie. Huyu Kasongo ameua watoto wetu, kweli ama uongo? Jezimbo. Mimi nauliza, kama huyu Ruto anaua watoto wetu, nyinyi viongozi ya hapa Kiambu mnaona ameua watoto, mnakuja hapa kutuambia tumfuate. Mnafikiria sisi kichwa yetu ni mbaya? Ni madharau, si madharau? Sasa kijana ameuawa pale Nairobi, anaitwa Ojwang. Ameuawa na Deputy Inspector General of Police anaitwa Langat. Si ndio? Na huyo ni mtu ya Ruto na Murkomen. There is a killer squad of 101 officers ambaye walitoka AP wakaingizwa katika National Intelligence Service. Hao ndio wamefanya kazi ya abduction na kuua Gen Z. William Ruto sasa amechukua huyu Lagat, amemfanya komanda ya hiyo kikosi. Ndio huyu mtu anaitwa Ojwang amewekwa Central Police Station. Huyu Lagat ametuma watu wameenda pale wameua yeye. Sasa pale Senate na National Assembly wanajaribu kufanya cover up. Huyu anajulikana mwenye kumuua. Tunataka kuambia William Ruto, huyu mtu yako anaitwa Lagat akamatwe, aende kotini, ashitakiwe na kifo. Negwado itu. Na sisi tunataka kusema huyu Lagat huyu ndio alikuwa amepanga na mjumbe wa Kikuyu, mjumbe wa Limuru na mjumbe wa Kiambaa, wakatuma watu pale Limuru waue mimi. Si unajua? Na huyu Lagat ndiye aliambia polisi wakae kando. Ndio huyu mjumbe wa Kikuyu ambaye ndio msaliti mkuu wa hii jamii yetu. Si ndio? Na ile kijana mwingine ya Kiambaa ni msaliti mkuu. Na yule mwingine wa Limuru. Huyu Lagat anaondoa polisi. Siku nyingine nimeenda Mweki. Huyu Kasongo amemwambia Lagat, ondoa polisi, tuma watu waende waue Rigiji ndani ya kanisa. Na sasa huyu Lagat ndio anatumana watu yote ambaye wanasema Ruto is one term auawe. Sisi tunataka kuambia wewe Lagat na Amin na wale wengine, tukichukua hii serikali mtaenda kotini. Kweli ama uongo? Ando itono mokwenda lioguoya. Nemokwenda lioguoya. Leo market ya manatu wekire. Twathire hiki na ngari ene. Na mahiti macio ni makwa. Twakinya roe tukirwo tume. Leo andu a nyumba itu maranjirire thondeka ngari itu. Kiama gitu. Nemokioe getagwo atia? Getagwo atia? Nauga DCP mukauga sikiza ground. DCP haria Kasongo aratuhoteire nigukorwo tari na bunge ainge nega. Turenda nyumba ino itu turugamia andu na kiama giki na mutongoria uyu tukorwo na andu akuigana makiria 130 kuria bunge. Gutire hende ngitugekora irima ria turi. Nimukunyitirira? Nimukuingira kiama kia DCP? Nimuguthurira andu a DCP kuma governor na senator na mbunge na MCA na Kenya na andu a DCP? Doka na mwana wanyu gatha ya ruriri mutimia wa bata theine wa ruriri rwitu urutete wira Mheshimiwa Gavana wa Mucoba ni aregire kwendia ruriri, niguo akerega kwendia ruriri, akerega kwendia guoya ni Ruto wa Mucoba ni jamba kati jamba no mumwihoke nwehokerwo ruriri. Gwenda kuga Gavana wa Mucoba anyitirirwo, nimukumunyitirira na wa Mucoba ni muthigari wakwa na wa ruriri ndihokete, niguo na inyue gwenda tondu ndira wira muingi ndiramutuma mwaga kumuona guku mukamenya ndimutumite wira wa nyumba itu. Ni mwahe rutha? Ni mukurekereria wa Mucoba ndimutume wira wa ruriri?
Nimoko murekereria. Harambe. Harambe. Nimoko ndamugeithie. Ako wapi mheshimiwa Maito